Mũrigo wa mbirũ ya thibitarĩ ũkoretwo ũrĩ mũnene na mũritũ kũrĩ mũikari wa Laikipia o ũrĩa ũkoretwo ũkĩritũhĩra mũkenya wa kawaida. Mũngai wa Njoroge nĩ aratũithiranĩria ũrĩa mũrigo ũcio ũramũritũhĩire mĩeri mĩnini mĩthiru. Ndendirie ng'ombe ciakwa na indo iria ndarĩmĩte nginya rĩu ngĩcoka gũka thibitarĩ ĩno njenũrũ ndĩrakoretwo ndatuĩka handa ndahara biũ ngakorwo ndirĩ na ũteithio ingĩona. Mũrigo ũyũ nĩguo ũtongoria wa thirikari ya kaunti ya Laikipia warutire kĩĩranĩro gĩa kũhoroheria mũikari wa Laikipia na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka nĩ maingĩra mũbango-inĩ wa NHIF. Mĩeri 5 thutha ũcio gũkoretwo na kampeini nditũ ya kwandĩkithia andũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ Gavana Nderitu Mũrĩithi, mũnini wake na komishona wa kaunti ya Laikipia, na moimĩrĩra nĩ gũkorwo atĩ kaunti ya Laikipia nĩyo yandĩkithĩtie andũ arĩa aingĩ makĩria mweri wa ĩrĩ woike ĩkĩandĩkithia andũ 25,000. Ingĩkorwo na kandi ĩyo rĩ, mũtũrĩre wakwa ũngĩrĩ mũthũku mũno tondũ niĩ ndikoragwo wĩra thiaga ibuti na hau na ngahota kuona $500 ti maingĩ oka ngarĩha na ĩkandeithia. Kĩoga nĩ ũndũ wakwa, ndoyaga nĩ ũndũ wa kairĩtu wakwa karwarĩte. Tondũ niĩ nĩ nyunĩkĩte kũgũrũ na ĩkandĩhĩra $300 ndarĩhire 8,000 thibitarĩ kũrĩa ndafomire kũrĩa ndĩthia thibitarĩ ndirutaga ona 10 njethaga cia ngari cia gũthiĩ thibitarĩ ngacoka ngainũka na ngaheo ndawa. Nĩ mũbango ũgucĩrĩirie andũ a kaunti iria irigainie na Laikipia thutha wa kuona ũrĩa gĩcunjĩ kĩa andũ arĩa meyandĩkithĩtie marateithĩka. Mũngai wa Njoroge kwa mũhiano nĩ wa kuma mairo 10 kaunti-inĩ ya Nyandarua na ehokete atĩ arĩ Nyahururu nĩguo mũbango ũyũ ũkũmũguna. No rĩu kuma rĩrĩa ndĩronira gaka no ndawa ĩrĩa maga ndĩrathiĩ kũgũra. Koguo nĩ ndĩrauga ona nĩ ndera andũ erĩ atatũ atano gũkũ magerie magate tondũ nĩ ũteithio mũno gũkorwo wĩna kandi ĩyo. Kandi ĩtararĩhĩirwo kwa ihinda iraya rĩ, mũramĩriũkagia atĩa? Mũtaratara wa kũriũkia kandi ĩtararĩhĩirwo kwa ihinda iraya rĩ nĩ ũrarĩ mũritũ mũno tondũ mbere rĩ nĩ twambire tũgĩcenjerio penalty itũ yarĩ igũrũ mũno tondũ mbere twarĩhaga penalty contribution ũkahũra maita na 5 no ihinda-inĩ rĩrĩ penalty ĩrĩhagwo 50% of contribution. Ako ũrarĩha kandi $500 mweri rĩ ũguo penalty wacererwo nĩ ciringi $250. Nyamũ ĩyo nĩ ndĩrona ti njũru tondũ nderirwo njikagie ga 50 nginya ikinyanĩre $500 nĩgetha rĩu nduĩke member wa NSF na nĩ ngwĩciria ti horu nĩ ndaiguaga kũruta $500 o rĩmwe ngona arĩ kũhinyĩrĩrĩka. No na makĩria kwandĩkithia makiri ma andũ na mweri ũmwe tu nĩ ithabu rĩrakĩra nginya rĩa wandĩkithania wa thirikari nene na kaunti imwe ta Meru cirageria gũthoma ibuku rĩa NHIF ya Laikipia kuona ũrĩa ingĩkuhĩrĩria ithabu rĩrĩ. Sisi tunaenda kwa maboma za watu nyumba kwa nyumba kutumia wale wafanyikazi ambao tunaita ni community health volunteers, kutumia our agriculture extension officers, our public health officers, our ECD teachers. Andũ moka kũrĩha cash out of pocket nĩtũgĩaga na mathĩna maingĩ mũno tondũ ta rĩu mũndũ angĩadmitwo eko operation ero arĩhe cash andũ aingĩ ao matihotaga kũrĩha. Koguo nĩ njĩra njega hagĩa na njĩra ĩngĩ njĩra ya raithi ya kũrĩha na nĩ through NHIF. Yakwa ĩrũgamĩrĩire andũ atatũ, niĩ kana gakwa getagwo Hope Sarah Wanjiru na Georgina Beth Wambui. No kaunti ya Laikipia gĩtaragwo ũhotani ũyũ makiri ma andũ arĩa mandĩkithĩtio marenda thirikari ya kaunti ĩhingie kĩĩranĩro kĩayo kĩrĩa yarutire hĩndĩ ĩrĩa yandĩkithagia andũ aya. Mĩena ya Kinamba, gĩcagi kĩa Maina na Rumruti merĩtwo atĩ marĩrĩhaga ciringi $250 no kuma meyandĩkithie matũire marĩhaga ciringi $500 mbeca iria iraritũhĩra andũ amwe. Acoke ahingie ciĩranĩro iria twĩrĩire hĩndĩ ya campaign atĩ ũrĩa augĩte arĩrĩhagĩra mũndũ $250 nake mũndũ ũcio ũngĩ akĩrĩha $250. Nĩ rateithia mũndũ kũringana na mbirũ ũrĩa ĩrakorwo ĩ nene. Rĩu no nyende tiga rĩu nĩ mũndũ akĩaga mau $5 rĩ nĩ njega. Igũrũ rĩa ũguo maroria thirikari ya Nderitu Mũrĩithi ĩtacũkie makinya ma naihenya kũrũnga rũhonge rwa ũrigitani. Maroiga atĩ kwĩna tũrĩa nĩme tũingĩ tũrĩa tũrahithia ndawa cia thirikari na tũgatũra mathibitarĩ-inĩ mao tũgacoka tũgatha arwaru mathiĩ thibitarĩ-inĩ icio gũthimwo, kũhũrwo mbica na kũgũra ndawa.
No minister ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia oigĩte atĩ nĩ matabanĩtie mũcemanio na thibitarĩ nene ya Nyahururu ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ mateta maya na magatambũrũkia mũbango ũrĩa megũteithĩrĩria kũrehe kĩhonia kĩa mateta maya. Kwandĩkithia andũ arĩa aingĩ makĩria rungu rwa mũtaratara wa NHIF nĩ ũndũ ũmwe no wa mũthingi na nĩkĩo gĩbarũa kĩrĩa kĩ metha-inĩ ya Gavana Nderitu Mũrĩithi gĩa gũtigĩrĩra atĩ mũikari wa Laikipia handũ ya Roma nĩ amũkĩra motungata mega thibitarĩ-inĩ iria ciothe ci kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gĩcagi-inĩ kĩa Maina kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.